gatoro no thio thini makona nginya Pastor Gacuhi andu angi me Christine Karanja andu angi makona Jabi wa Kandithi aingire marakona enda wakiona kuni tuonaga Inooro TV andatuika mubunge no nginya ngore na kambuni ya Safaricom tondu gatoro nothi uhuragira thimu handu hamwe wathi hau hangi karega kunyita nigetha mathondeke nginya mitambo gutie kuhana Marsabit ona Marsabit gutie koragwo ikwega na guo kwiraga atiriri nikyo nda kwa kundu kugu gwithutha na ruiro twikirite nginya mugithi ruiro town andu aru mathia itha na bathi na ndege ni ndege ikoragwo hau ruiro town helicopter o mai mundu ure gukihota kana mugithi aria mugithi mawonagira ngathiti-ini TV-ini kana ciana cia thitua gutikururia arafu he andu angi ndiraugire Kamau na andu acio no nyende maigue muno ndi kuri andu memenyeretie mutugo moru muno kure Gatundu North kwanja haria makwa kurugaga njohi na ndawa ya mosari na giko na ithano na indo cigatukanio canga njohire ire turaga itagwo andu acio ndiraugire atiriri meke wega matikanahe kura ya mubunge acio matikahe othe urugaga njohi njuru na akienderia ciana ucio ndakahe to nake ndaingira ahoe Ngai muno ndikaingire to ni guthama guthama Gatundu North ndungiuka we uragia andu urugie njohi ciana ciene uthi uthomithie ciana ciaku university ituike mandagitari na indo iria ingi no ciana ciene itigwo cietugege nigetha we utonge utingetikira ndu wa muthemba ucio ndingikorwo ndi mubunge tare makoragwo kuo matinde mamarorete hau makimathekagia ugeka atia we ni kumeheria no nginya mehere ko uikati andu kwa hau no nginya mehere na njira cia kumehera ni nyingi tondu na ngikingira ruiro ni warikana mikorere yari kuo o magabengi wakorwo wetereirwo hau umuthi uruirwo no tuku nduhutagio ni mundu no nginya turute wira na thirikari na system iria ciekuo nigetha maundu ta macio mehere haya mundu rogwa ni weheria statement iyo ya kugate Jubilee ne thiru no kweheria statement iyo Jubilee ri nenda dinagwa ne thiru ndauga Jubilee ni werathana ngucia ni gondauga na ndauga atiriri thiini wa githurano giki yukite ri ni thiru tondere rugamia Jubilee thiini wa coalition haya ukuruta mbeca kucia maendeleo macio kururi uragweta agikorwo county ya Kiambu itumagirwo bilioni 9 na mugwanja iri haga mishara maundu mau urauga bia ikuma kucia asante sana nikyo ndarugama mubunge tondu ko ndarugamire MCA ri ingira tegemera governor mbeca icio ciothe ciuma thiini wa thirikari nene na thiini wa ministries kunde ko mbeca cikoragwo na ni kuonguira mbeca icio ciothe ta kunjira ati ndehe igoti ri ndirani ati governor ndani ndikura chief justice aturehere branch ya igoti kou kurehe ofisi ya migunda Kamwangiri ndani ndikura minister wa migunda ahingurire branch ya migunda o hau Kamwangi kurehe KRA ri ndani ndikuhingura KRA mahingure branch irare honeke na motungata mari hau Gatundu hau kianda no nginya andu mekuwe nduri hindi ungiuga ati andu a Gatundu South maheo maendeleo manene gukira maria me Gatundu North na nginya igoti marihaga rigana-ini aikorwo ni eto constituency okorwo piu ni constituency ya piu iheo maendeleo maria angi maheagwo ni mweyagirwo borithi ni kuri borithi ni mweyagirwo andu aku Gatundu North ni kweyagwo andu mathi kwa borithi kwa jeshi kana mweyagwo South by the way no mutore hau muri hatiririe riu tia kuwerwo ngwirire kundu uraigwa mwana aciaragwo igegania ewa ithaa rimwe ti ndagika imwe ewa ithaa rimwe mwana ucio akoragwo akirio ni mosquito tondu igegania nginya neti cia mosquito thiini wa maternity uguo thibitari yo tondu county ndingi mihota na ndina mbia njiganu yagirirwo tumicoke thiini wa thirikari nene nigetha iheagwo milioni 300 ire iheagwo level 5 ihana na Gatundu South hospital ire level 6 na thika nenda cihana gete kiu kino ria wikarire tha icio wetagwo mashima wajiko wa kibe aremetwo niki gwika maundu macio we urauga ukameka no huthugu actually na ti wajiko wika hena miaka 5 ya wajiko hena miaka 5 ya Kigwa Njenga hena miaka 5 ya Waifara na hena miaka 10 ya Kariuki wa Muiruri iyo ni miaka 25 na mario theri mundu hakiri ithano ri icio ni hakiri 20 na miaka 20 maundu macio mothe gutiri nginya taito ciao o enyewe
green card cio ciga tondu south na menda undu mathiaga tondu south uguo nao ri mutongoria guthia atiriri no ukorwo wi mutongoria no ndui kana ndukinyite level ya kumenya akinya hau hathia gwatia acio othe maendeleo maria maneka ri no uthondeka thukuru na ni wega muno na kuhaka rangi o nimo maendeleo hario angioka kuri nie Ruiru ri ni ngumera kwiririe maendeleo thukuru na uti maendeleo ucio ni undu wa kawaida na nie ndikaga o haria makinyitie ngina mbere tondu ni undu wa kawaida no ni undu wa tondu nie ndathomire day school ni ngwenda kwirira andu agatondu no thi undu umwe thomire day school high school mwana wothe othoma thiini wa Gatundu North day school high school othe ni ciana ngiri 8 mwana wothe aririhagirwo school fees nuthu ni thirikari iriku ya CDF ugithie thukuru atakire gwatho ugite wa CDF utire watho wa CDF ugite ne mbia cigana actually ugite andu maheo basari na ndugite amwe maheo amwe matigwo na ndugite oheo rita riri no rita riri ringi ndukani ukaheo uguo nie ndireugire atiriri ciana ciothe ri thirikari irirehaga school fees tuthu o tamu na ndurieraga raini ati guthi kugira fomu kwa MP ucio ne wana nie ndithiaga ngatuma mbeca thiini wa thukuru we wathie kwi basa hau ni fomu gukora usaine ucoke winuke MP ne gutuma mbeca ku ne kuokururia thengio ku ne kuokururia na ni urendwo ururie mwana wa Gatundu North kwanja kuri gwitagwo mucerere mucerere ri kana gutirugo ni andu akuo guceragirwo ri gutire thitima koguo mucerere ni gukwenda kururio niguo kugia thitima ni uhoro wa ma na no githio ni mwalimu wakwa wa hare maria-ini witagwo Paul Mwangi athomithagia physics ndenda tuhumuke ukuheo kirunyu wake no nywe kahwa niko tunywa kule Gatundu North aya thengio turacokereria twina kururia Ereja Njoroge ni MCA wa guthurwo biashara ward Ruiru no arauga riu arenda ucoka kwao Gatundu North niwe majority leader Kiambu County niwe chairman wa caucus ya Jubilee na niwe chairman wa migunda koguo ginya migunda ya Kiambu umio yothe ona masina ma petition ni ndirana mu na hende ngoragwo na capacity ya judge turacoka mwana wene eri atuma mwaki wakane gwase ya mwana wene tumaga mwaki ohore Mankus acokete na ndereti mwaki problem wera twena thiini wa ihiko nyingi ni arume kuhikania matari maragimara wira wa mundurume ni guthondeka kugo wareke kurehe mutumia nyumba wagirwo ni kumuthondeka acenjie uria arokiri ahana menya maingi megie gwakiriria mwaki wa wendo mwaki ohoraga ni kwaga ngo nikyo igwa gatire tukihikania ni twendanete muno twagia mwana wa mbere wendo githira twagia wa kere wendo githie fridge twagia wa tagatatu wendo githie deep freezer igira view sasa wionere motaro ma Mankus ndakwira ndukagerie ringi kumuohora no ningi ni mwana nigi kirato mamumakie niramenya kana ngihota kura umenye Kiara ni mwana wa muru wa maitu na hena undu mwe ndirenda nyite wega ona gwathia atia ngutigirira ni ndamwetha ta njira kuri ari nie ru ndakuria kuria turi na koguo ndirenda mbeca ireho wa gwika uguo gutire hindi ukona muiretu waku 8th acre urandirwo na thogora wa ciringi 429 tu ukorehe 30% deposit balance urena mieri 6 open day ne Jumamothi tariki 29 uhoro makiria hura 0729 121212